Ugikinya thoko ria Mũtũũvarĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere yetherero urakora raini ndasa cia mitungi wa mundu kanini na kanene akienda kuigira itata rĩrĩ ria muoyo. Ukiroria ithithi cia Aikari aya ni andu akenu ni undu rĩrĩ nĩrĩo rita rĩao rĩa mbere kũgĩa na maaĩ ma mũberethi. Kathinda karia tuvitukirite na mathina ni miaka mingi muno kuma ni mwana na nirone maaĩ ma Mbeere aria ma kuma va Mũtũũvarĩ. Na ni turathina muno ni maaĩ na nikio turacokia ngatho na tukera Ngai ni thengio tondu bururi akiria kauti ni tumenyerete nigaturehera maaĩ tondu mbere turanyua maaĩ mena giko. Within no time nurakanda gutawa mitungi yaku 10 na turabecana mitungi 10 per day per household. Yo gatara 30,000 divided by 10 uri ku at least turakanda kuva maji mĩciĩ 300 per day. Wanathengia gukora makoragwo marigiciritwe ni ndemu cia kuthondeka vinya wa thitima kwa miaka mingi makoretwo magitangika na kuthi ng'endo ndasa gucaria maaĩ rũĩrĩ rwa Tana kuria marakoragwo making'etherwa ni ugwati wa ing'ang'i iria citigite mĩciĩ mingi na kiriro gia kurirwa ni endwa ao magitava maaĩ. Ongetu ni mathinire muno tondu mauma thaa 12 kuthie thagana na no makinya thagana na no ametanire ndungithio utonyete manjiri wenga tondu no anyitwo ni king'ang'i no gatura urirwo ni ndui. Tuthiite thagana kuma va kwa muthenya ucio wakoragwo ri maaĩ mutheri tondu kuma va kuthie thagana ni kilomita 6 kuthie na gucoka icio ni 12 kilometers na umite uthiite 12 kilometers no rathie maguru gutiri undu wingi wari ungeka ru muthenya wa maaĩ wari muthenya wa maaĩ peke yake. Mbere ya tabarĩra ĩno ya maaĩ kumakinyĩra aciari maratũraga na wagagu ni undu wa ugitiri wa ciana ciao cikithie gucaria maaĩ. Ugiri ucio maaĩ urari na thina mwingi muno tondu ringi ndukona mucio gikorwo wina mutumia umwe na twana ringi tunini ta twiritu tuka expose wa maundu mathuku ringi njirari utukure makara magakugira maaĩ ni monete na mĩciĩ mingi ciana ikira ku icukuru nundu wa maaĩ. Kuvitukira tabarĩra ĩno Aikari aya mari na maaĩ matheru ma kunywa ni undu vau kavere marategaga maaĩ kuma marorire ma muthanga na kuiga ugima wao wa mwĩrĩ ugwatire wa mĩrimũ ya maaĩ ma gĩko. Manje mau matiakoragwo me matheru anari no menye manjwa mau matarwa matheru uguo ni twatikaga disadvantage cia kwa no muturanywa nginya mĩciĩ. Ni na miaka mingi muno ni Mũtũũvarĩ lakini ndiano na maaĩ tama tutulite tunyite maaĩ ma gĩko muno tama ma marori magauka makiumagagirwo ni andu ku iguru mara matwite kuu na tuhokwa tukimanya no thutino ndu ingi tungikanda gwika. Wanathengia gukinyirwa ni maaĩ maya Aikari aya ni mauritie thirikari imatambirie maaĩ matũũra na nginyagia macukururi guku ciiko cia kuthukangia miberethi cigikumwa. Ungimuhoya riu ona macukuru tutwarirwo maaĩ wana na guku icagi-ini tutwarirwo maaĩ tutige guthinika ni handu hamwe tuthie twikirirwo uguo. Ona nginya pangivoteka na ma irrigation board maturetere tugakorwo mundu fake no arugurira katavu akanithia tunyanye twake na agatethagia ciana ciake. Ningiuria Aikari makia Mbeere mamigwate mbaru na the government officials especially bwana wa security mamenyora manje kana the fertilizers. Gwa kavinda ka miaka mingi Aikari makoreta magicemana na matangiko miturire yao kumana na wagi wa maaĩ na watauria maaĩ ni uturo kuvitukira tabarĩra ĩno Aikari ni magite na mwivako muturire. Inoro TV kuma Mũtũũvarĩ Mbeere the kaunti ya Embu. Beta wapita Mungai.